Yokia geithi mwirori wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori utuko wa umuthi mahinda mange tugucemania nawe thiini wa Mutamburuko wa Mohoro tumenye ni mariku matinda makihanika icigo ngurani cia bururi. Gikuyu ugire gatame kari mondo yene gatingĩkũrutĩra wĩra itambaya fogo e muhuko wori ungi ndĩngĩkũgiria kĩmira oguo noguo indo cia mũndũ ũcio ũngĩ ire muhuko wake itingĩgũteithia. Thimũ ĩno ĩragwo andũ kaingĩ arĩa makoragwo magĩtanya gũteithio nĩ andũ arĩa angĩ kana mekagĩrĩra mũno maũndũ ma andũ arĩa angĩ no ta mao. Gatame kari mondo yene gatingĩkũrutĩra wĩra. Reke tuone mamwe ma matemo ma marĩa tũkũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Maya ni mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Mutamburuko wa Mohoro utuko wa ũmũthĩ. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Kumicha kuruguria bodi njerũ ya rũhonge rwa ũgũri na wendia wa ndawa gũkũ bũrũri-inĩ KEMSA na oho gwatha aruti wĩra othe a KEMSA arĩa makoretwo makĩrutĩra wĩra mĩciĩ-inĩ kwao macokererie mawĩra-inĩ wa wabici mũthenya wa rũciũ. Hawa wakora wametuzoea. Nataka kuwapa mbele ya wananchi wa Kenya, mimi nitakuwa waziri mwenye atasimamia na kusimamishwa kabisa kwa shida hii ya wizi wa mifugo katika taifa letu la Kenya. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki kuga thirikari nĩ kũrekereria mũigana wa ciringi milioni 100 iria ikuhũthĩka gwaka werũ irathi iria ciathũkangirio kaunti-inĩ ya Baringo nĩ itoi cia wĩici wa mahiũ. Mwathani wa afitha borithi Darwa gũithũkia kilo 250 cia bangi iria irahandĩtwo mũtitũ-inĩ wa Daragwa. Na Akenya arĩa manyamarĩirio nyũmba-inĩ ya Nyayo hĩndĩ ya wathani wa Koigi Oterwo kũregana na matanya o mothe ma kũmomora kana gũthũkia thero iria ciahũthĩkaga hĩndĩ ĩyo, aingĩ ao magĩteta na kuga gũtirĩ kĩhoto monete nginyanagia ũmũthĩ. Yokia geithi mwirori wa Kameme TV origi njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Musha. Na tukiambĩrĩria Mutamburuko witũ tukwa ũmũthĩ nĩ atĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Kumicha nĩ augĩte arĩ na mwĩhoko mũnene na bodi njerũ ya rũhonge rwa kũramata ũgũri na wendia wa ndawa gũkũ bũrũri-inĩ KEMSA mĩhang'o-inĩ ya gũtheria rũhonge rũrũ ũndũ ũmwe na kũhukia ciĩko cia ngukumio iria ikoretwo igũmĩire rũhonge rũrũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũruguria bodi ĩno na Kumicha oho nĩ arutĩire mũkana aruti wĩra othe a KEMSA arĩa mekũnyitĩkana harĩ ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ ngukumio ya ũgũri wa neti cia rwagĩ, na akiuga nĩ megũkorwo magĩtũngio marũrũ ma watho. O kahinda-inĩ o kau minister ũyũ nĩ athĩte aruti wĩra othe a KEMSA arĩa makoretwo makĩrutĩra wĩra kwao mĩciĩ maroke wabici mũthenya wa rũciũ hatarĩ gũtĩra. Thikũ ithatũ thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũbunja bodi ya rũhonge rwa wendia wa ndawa KEMSA na gũcoka kwamũra bodi njerũ, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Kumicha nĩ arugũririe bodi ĩno ũmũthĩ na amĩatha kwambĩrĩria wĩra ũrĩo. Kuona wĩra ũrĩa ũrĩ mbere yao nĩ mũnene makĩria harĩ gũtigĩrĩra nĩ matheria rũhonge rũrũ kumana na ndamathia ya ungumania ĩrĩa ĩkoretwo ĩrũgũmĩire kwa ihinda iraya. They are going to have their first meeting today as board members so that they draw a roadmap of how we get out of the many institutions. We have the roadmap, we shall let Kenyans know. And I have said previously at the ministry that I want to open up the walls of Ministry of Health. The walls of KEMSA must be opened up. We must know what happens inside here. Uria wari mwandiki mũkaru thirikari-inĩ ya hau kabere Irũngũ Nyakera nowe mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩno na ekũihũria ithenya rĩrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ Daniel Rono, rĩrĩa Andrew Mulu aiyũkĩtie ithenya rĩa mũrũgamĩrĩri mũnene kuma kũrĩ Terry Ramadhan. Gũkũ na Kumicha agĩtarĩria mwĩhoko mũnene na ũtongoria ũyũ mwerũ wa KEMSA. That the board that we have in place, I am convinced that they are the people who are going to clean up this institution.